Kenya now breaking free. Timu ya Kenya 7's ikorete haceke muthenya wa mbere wa bitika cia Dubai 7's thutha wa kuhurwo ngucanio ciao cia mbere kiroko kio muthi riria macemanirie na timu cia Scotland na Faraja. Goes away to the right Kenyan defense. 7's mahurirwo ni Scotland na pointi 35-14 na thutha ucio mahurwo ni Faraja na pointi 21-17 ngucanio-ini yao ya keri. Thiini wa pool B kuria timu ya Kenya igitwo, Fiji nio matongoretie thutha wa kuhura Faraja na pointi 41 kwa gibugu ngucanio-ini yao ya mbere, na thutha ucio macoka mahura Scotland na pointi 21-17 ngucanio-ini yao ya keri. Ferguson. Kugina kuo ngucanio cia ngundi ikiro-ini itiganite ihaririirio gugoro igithako muthenya wa rucio guku Nairobi, kuria timu kuma mabũrũri matiganite ta Kenya, Uganda, Tanzania na Afghanistan ikanyita itemi. We are here for this title and it's called WBU, and the support bouts are going to be 5 events. In all, we're going to have 6 fights. This is Kenya, Uganda, Tanzania and Afghanistan. Isi igakorwo ire ngucanio cia keri thiini wa karenda ya mathako maya maria mathiaga makireka matandatu hari mwaka thutha wa ngucanio icio gukorwo ihaririirio mweri-ini wa kenda guku bũrũri-ini. Na muthia makiria ma ikari 400 a gicigo gia Ziwa kaunti-ini ya Uasin Gishu umuthi ni magunĩkire na kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya ũmemerekia ya MFM ĩrĩa ĩ rungu rwa kambuni ya Media Max meharĩrĩria-inĩ ma ihenya rĩa Ziwa Marathon muthenya wa rũciũ. Rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ ikereka rĩa kana rĩa mahenya macio marĩa maratanya gũkorwo magĩkũria iheo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiria gikoragwo muno kĩoĩkaine na kuruta njorua cia mahenya guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa nĩ Cohi wa Ithebeti.